Na tukwambira na gukimenya hihi bururi wa Kenya uri na barabara cigana atia na ni kuringana na barabara iria ikoragwo classified barabara iria itamburitwo kuringana na report ya bodi ya barabara niyo Kenya Roads Board. Bururi wothe ukoragwo na barabara 161 na 451 icio ni kilomita, no hari kilomita icio iria ikoragwo rungu wa thirikari nene ni kilomita 44 na 121 kiria ni gicunje kia 27 kugana cio thirikari cia kaunti ikoragwo na kilomita 118 na 34 na nikio gicunje kiria kinene gia barabara gikorwo kirungu wa thirikari cia kaunti. Na nitukorwo twikirora hihi barabara ici iramatagwo ni ao kana iramatagwo atia, na ruhonge rwa mbere tukorwo tukimurika ni ruhonge rwa Kenya National Highway Authority ni ruhonge rwa rukorwo rwikaine ta KENHA. Ruhonge rwo ni rwo ruramataga barabara iria nene guku bururi-ini na oho rugakuria kumenyerera na guthondeka barabara ici ingikorwo igithuka. Ruhonge rwo rungi tukorwo tukirora ni ruhonge rwa kura kana rwa Kenya Urban Road Authority, na ruhonge ruru ni rwo rukorwo rukiramata barabara cia micii minene na matauni-ini kana apitoti ya Nairobi kana ta city ya Naikuru. Ni ruhonge ruru rwa kura rukorwo na gibarua riu ya kumenyerera barabara cia ku micii minene. Ruhonge ruria na ru ni rumwe rwa area honge iria tukorwo tukimurika umuthi. Ruhonge rwa kera ruru ni rwa Kenya Rural Road Authority rwa kumenyera barabara icio cia na ku matura-ini na rurutanathagia wira na thirikari cia matura niguo gutigira barabara cia ku ni njake igathondekwo na oho ikambatirio ikiro niguo kuguna aikari akuma county-ini kana ku matura-ini. Tugithina mbere nitukorwo tukimurika irathi cia barabara. Barabara ikoragwo iganitio na irathi tiganite kuringana haria iri kana haria yumite igithiaga na oho ikoragwo ikihuthirwo atia. Na kirathi kia mbere ni kirathi kia A, na kirathi iki ni gia barabara iria ihutitie mihaka ya bururi. Kwa muhiano barabara ya kuma Thika guthie Riboi ikoragwo inyitithanitie bururi wa Kenya na bururi wa Somali, na barabara ya Gilgil ikoragwo inyitithanitie bururi yumite hau Gilgil ithiete nginya rugongo rwa muhaka wa Kenya na Ethiopia. Na tugithie na mbere kirathi kiu kingi kirathi kia B, ici ni barabara iria inyitithanitie county itiganite ta kwa muhiano barabara ya kuma Nairobi guthie Mombasa iyo ni barabara yuikaine ni andu aingi, barabara ya Kisumu guthie Naikuru, na barabara ici kaingi kana iramatagwo ni ruhonge rwa KENHA rwa barabara nene guku bururi-ini. Ni barabara iria inyitithanagia matura ma county ta barabara ya kuma Rironi guthie Wagi nginya Westlands, na ici iramatagwo ni ruhonge rwa barabara cia matura rwa kera, ruhonge rwa kera. Na ruo eno neo riu tukorwo tukimurika muno muthenya wa umuthi. Kirathi giki kia D na ni barabara cia icagi-ini iria kaingi ihuthagirwo ni arimi kumiria magetha ta barabara ya Kasarani guthie Mweki, na barabara ici iramatagwo ni thirikari cia county kuhitukira bodi ngutariria ya Kenya Roads Board. Na oho kirathi kiu kingi ni kia E, ona ici ni barabara cia kuria icagi-ini na ici kaingi ikorwo ikirorwo ni ma MCA nio makorwo na gibarua gia gutigira ati tu barabara tu twakumira kana tu feeder roads ni turarorwo kana ni twagirite na tugathondekwo uria kwagirire. Ndio tukirikiria tukorwo tukimurika hihi thirikari cia county ikorwo ikiruta kukigina ya gutigira ati ni irarora kana kuramata barabara ici. Kwa mbere ni Kenya Roads Board. O wathi gwikira ngari yaku maguta kana nduthi he igoti riria rioyagwo ni thirikari riria rioikaine ta road maintenance levy. Igoti riu gicunje gia 15 harĩ igana gitũmagwo kuri thirikari cia county niguo kumenyerera barabara. Kigina kingi ni National Government Constituency Development Fund kiria andu aingi makioita NGCDF, na iki ni kiria kiagwo mũmbunge. Kigina kia muthia ni kia Ward Development Fund. Kigina iki ni kiria kio ma MCA, na tondu twina ma MCA guku ni makorwo mayutariria hihi kigina iki ni kimakinyagira ithaa riria riagirire ihinda riria riagirire na makihuthagira gwikatia na kana kwao ni mahuthirite guthondeka barabara. Na mwiroreri hau niho tukurekereria kunishirie barabara tukorwo tukingira ndereti-ini itu muthenya wa umuthi kuria mwena uyu ngenie na CC wa kuria county ya niwe architect
Pius Jogona na oho nĩ gũkorwo na chairman wa Maruti Sacco ũrĩa etagwo Benson Mwangi. Rĩu nĩ tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ mwena ũrĩa ũngĩ njikĩrie Ikwa wa Boshi atwambĩrĩrie na gũtwĩra hihi MC acio megũkũ nĩ mathondekete barabara cia kwao.